Ndereba anyitire itemi mahenya-inĩ ma Olympics mwaka wa 2008 mbere ya kũgĩa na nguraro mwaka wa 2012 na gũcũngĩrĩria kũritaya mwaka-inĩ wa 2015. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mareheire bururi ngumo nene mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma jamhuri, hararĩ ũmwe wa arĩa maratugirwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Kagiria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo ahete ya kũhota kuwakilisha bururi wakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ ũndũ ũcio rĩu nĩkĩo mutongoria wa bururi niaratugirwo mweri 12 tũgĩkũngũĩra Jamhuri Day. Na nĩndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ aririkanwo. Mũteng'eri ũyũ wa tene kĩhumo gĩake nĩ kaunti ya Nyeri, ĩrĩa ningĩ nĩ ngumo ya kũruta ateng'eri mega gũkũ bũrũri-inĩ tene na ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũrĩ na Mary wa Gakisore, she was the first African woman to represent Kenya thĩinĩ wa marathon 1984 Olympics in Los Angeles. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Nyarari ĩno nĩ yaririkanwo, gavana wa kaunti ya Nyeri Mũtahi wa Kahiga augĩte marĩ na mĩtaratara ya kwambĩrĩria ihenya rĩa o mwaka na rĩrĩa rĩrĩtanagio na Ndereba. Nĩ tũkoretwo tũkĩenda kwaranĩria na Ndereba nĩgetha tũgĩe na ihenya rĩtanĩtio nake tondũ nĩ akoretwo arĩ champion na mĩbango ĩyo ĩkĩrĩ oni na no tũrathiĩ na mbere kwaranĩria. Njorua ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 48 harĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ ateng'eri ethĩ, kuona ica ikuhĩ Kenya ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa ateng'eri kũhũthĩra ndawa cia kũrirũkia icoka na njĩra nene. Ndingiuga atĩ andũ arĩa marĩ ho marathiĩ na mbere na gũteng'era rĩ, ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩruta na ithuĩ kana na njorua iria ciarĩ hau mbere nĩ ũhoro wa gũteng'era marĩ na ũhoro wa mathĩinĩ wao na makĩria kwĩrutĩra, tondũ andũ arĩa marĩ na hau mbere ona ithuĩ rĩ gũtirĩ mũndũ waiguĩkaga arĩ na scandals cia ndawa, no rĩu nĩ ũkũigua mũndũ nĩ acinda nĩ ateng'era time njega mũno na nĩ ambĩrĩki nginya rekondi, no wathikĩrĩria thutha ũcio rĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aranyuĩte ndawa. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ndereba rĩu akoretwo akĩruta wĩra rũhonge-inĩ rwa njera gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Kenya gũtũrwo mũtĩĩte nĩ ũndũ wa itemi rĩake rĩnene.